Yes, gatho cia mwanya muno herorietwo muthenya wa muthe ni njitagwo Wandu wa Mwangi na twiguku mwena wa Narumoro kuria ciana iria ciahiriire cukuru wa Hillside guku mwena wa Kieni Nyeri ciukite gwikwo DNA na haha uguo na baba witu giakorwo gitugeithia twira maritwa make na niki giatuma korwo gikinya muthenya wa muthe. Thank Muregero Reri ni njitagwo mutungatiri kana Reverend John Muriithi Rukwaro kuma itura ritagwo ria Kabati hakuhi na kuria mutino wa mwaki wake onekeire. Ona cukuru yetanitio na kilima kiri hau gitagwo Ndonyugwathi koguo nikio etirwo Hillside. That because that Ndonyugwathi is a hero. Yeah. Wamenyirie atia mutino no wahanika? Ni kuigwa ndaiguire ngari ya mwaki ikiuma na Kiawara ihurite ingora muno. Ore ogicoka ngihurirwo thimu ni one of my friends na kijira ngari yo aigua irathii Hillside ni kuhiire. Gutiri undu ngindekire no maicani ndahurire iro akana kau kamujuku kau gakwa nake muhurira akenjira nake ni aigua na ni kuma rauma mari na mutumia wake ngimwira manjetere njoe ngari na ngioya na ngithie tukiambata nao tugicioka twakinya na rugongo tugikuwa aciari ange mathiaga okuo tugikinya kuo tugikora ngari ni hindi raitiriria mwaki mai. Yeah. Waigira kuria thiini wonire no hati ukorwo ukiona mwana waku na nyingi maundu mahanaga no kukwa hanaga hero utiri mundu ungiamenyire mwana wake hari ari no ni ndonirio hari ciana iria cia honoketio cia ikaire gakundi kanini muno ga ciana icio ngithie ngigita kau getagwo Collins ngimoria Collins ariha kamwana kamwe gakenjira tuma nake ndi okujathi kuri athire no leta ndacokire kumenya gatia muonete no ngakamuonete riu image ya makiria sapa hino angario monanite tondu hindi kwari ni tha thita thiaga yotuku. Yeah. Na waigira ku thiini ri no akorirwo kiona ciana iria hihi ciakehire ku? Well, ria mbere ndiahotire guikuruka na tondu ni hindi wira wakiri muhiu muno na riu vijana niyo makiri mwena ucio riu kiria ndekire ni gweterera no twathie na hau andu a thirikari ni magiukire twagithie na hau twagicuthiriria tukona ni kuri kuroneka ta indo hiu kuu thi no ndiahotire ko assess tini ati ni andu no ni ndoririe rakire ngiuria mundu umwe acio mahoragia mwaki kana hihi ni mona kana kuri andu a hiu kuwa kenjira anaweza kuwa no gwajirie utiro ndongi ajiri koguo tonginya keige thiri yao niguo. We wona process ino ya thirikari ihana atia? Process ino ti njega biu tondu thikũ icio ni nyingĩ muno ithirĩte tondu already cukuru yari na record ya ciana iria cia reportete na iria ciarĩ muciĩ iria itokete na ti wabici ya kĩhire record iyo rĩu nĩ ngĩperusĩtwo na ĩgatuĩka ya kũmenyeka ni ciana cigana tiga riu ta hau hareragwo ati andu magacario githaka-ini ri nie no njage gwitikania ndoguo tondu ithata riu ri ti tha ria ciana guthie githaka-ini ningi ithaka iria ciekuo iri kuraihu muno ona iria ciakiri micini kwa neighbor itiakirehirwo koguo aciari magirie kuheo horo wa ma na aria mataripotete thukuru makimenywo ni aigana harutithanio hari ona mbeo tondu gukuri matakiripotete maybe school fees problems ina maundu hihi mangikana ta andu ari uguo koguo andu ni magirie kuheo horo wa ma. Thaici guku tu mwena wa Narumoro ukite gwika atia? Mundu mugikwa ugire ati nduteyagwo tari mwatie ndehire mwanake wakwa na mutumia wake tondu ndahurirwo thimu ni andu a Red Cross o riu tondu information ira turahetwo ira tondu ni ndiramatwarite thibitari ni marari ahote muno information ira turaheirwo tuoka hwaini gwakwa turerirwo makoka ruciu Tuesday riu ndacoka kuhurirwo riu ni mundu wa Red Cross ajira ne heo namba yakwa na nie muciari wa so koguo ngarie kumarehe ndamwira ona ndihindi ndibara ya Narumoro njukite ajira wakinya kihingo-ini huhurire nigetha ndimoe ndakinya ha kihingo-ini ni ndamuhurira na moka riu mwanake na mutumia wake ri mero makiingire nie ndero ethio huruke na hauja. Yeah. Wewe horete gukorwo ukigira kuria thi? Koguo tiraingirwo akorwo strictly muzazi na ndikirio muciari in fact and I qualify gukorwo ndugamite na maisani tondu anyona no agagikena na hinya. Yeah. Ni ndumiriri uko wina yo kuri thirikari? Ni ndumiriri ingenda kuga ni atiriri
thirikari nĩ kwenda kũhĩkahĩkaga maũndũ mamwe na mĩbango ĩbangwo wega nĩ ũndũ wa kũavoid maũndũ ta macio rĩu monekete. Akorwo nĩ mĩikarĩre ya ciana thĩinĩ wa macukuru gũkagĩaga na check-ups nyingĩ, gũgakĩoneka environment ĩrĩa iragĩikara kana nĩ congested kana kũhana atĩa. Just that. Thengiũ mũno nĩ wa kahinda gaku. Cukuru wa Hillside Academy thĩinĩ wa cukuru ũcio ndĩ ciana igĩrĩ, mwana wa mbere akorwo grade 7 na ũcio ũngĩ arĩ grade 5. Grade 7 ndĩ nake mũciĩ na nĩ mwega na ndarĩ na ũndũ tondũ nĩ kũrũga rũgĩire thĩinĩ wa ndirica na akĩhonokia. Ũcio ũngĩ mũnini nĩwe twaikaine ũrĩa kũrĩa arĩ no rĩu ũmũthĩ I can confidently no njuge ndĩna ũigĩrĩrĩki atĩ mwana wakwa arĩ amwe gatagatĩ ka arĩa 19 arĩa matangĩhota kũmenyeka no kana no, na koguo rĩu tũgweterera ũhoro wa DNA nĩgetha wĩkwo na ũthuthuria ũcio wĩkwo na ihenya nĩgetha tũhote kũhurokia mwana wakwa kwagĩrĩire. Kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa yakorwo ĩkĩrekererio, inyuĩ nĩ mũiganĩrĩte atĩ namba ĩyo ya kuga mwana wothe nĩ oĩkaine harĩa arĩ, inyuĩ we ta mũciari nĩ ũiganĩrĩte nayo? Niĩ ta mũciari ndĩ mũiganĩru nĩ ũhoro ũcio tondũ aciari atuma nao na namba ĩrĩa ĩrĩtwo ya ciana iria itaronekana tuma namba o ĩyo. Tuma aciari 15 arĩa matwaye ciana ciao kũrĩa irĩ, na tuoka acio angĩ 4 nĩ mahũrĩirwo thimũ na amwe moka ona angĩ marĩ njĩra magĩkinya. Koguo kũringana na ũthuthuria njuge thirikari nĩ ĩkĩte ũthuthuria ũrĩa mwega na mũiganĩru na nĩ tũcoketie ngatho harĩ thirikari nĩ ũndũ wa gwĩka ũndũ ũcio tondũ ti ũndũ ũrarĩ mũhũthũ no nĩ ũndũ wĩkĩtwo na ũigĩrĩrĩki mwagĩrĩru. Rĩngĩ nĩ mwakorwo mũgĩthiĩ through process ya kuoywo DNA, hihi no tũtarĩrie nĩ makinya marĩa muoyo kana nĩ kĩĩ gĩekwo na mwacoka mwĩrwo atĩ? Thank you. DNA rĩrĩa tũkinyire gũkũ mathaa ma kĩroko nĩ tũthire na twatarĩrio ũrĩa gũgũthiĩ na mbere na twerwo twamba twaheo riboti ĩrĩa yagĩrĩire. Kĩndũ kĩa mbere kiuma kwamba kwĩyũria ndeto iria iraheanwo kana nĩguo irĩ. Andũ a Red Cross mauma na ũhoro ũcio na matwĩta niĩ na mũthuri ũngĩ twathiĩ na matũhe ũhoro ũcio ũrĩa kwagĩrĩire, na niĩ mwene ndacoka ndoka harĩ aciari enzangu na ndamatarĩria ũrĩa maũndũ macio mahana na ũhoro ũcio watũma ngoro citũ ciambe ihorere, na rĩu kuma hau twambĩrĩria ũhoro wa DNA. Twĩkire atĩa? Twambie twerotarĩria ũrĩa DNA ĩgwĩkwo, na DNA yuma ũhoro wa kũrorwo mata kũhũthĩra swab nĩgetha DNA ya mata yonekane na nĩgetha ĩcoke ĩthiĩ ĩigwo nĩgetha ĩhote gũcoka kũnyitithanio na DNA ya kĩrĩa kĩigĩtwo gũkũ thĩinĩ wa mocarĩ. Rĩu ũmũthĩ gũtuma ũndũ ũngĩ kuma kuoya sample cia DNA, na DNA ĩkoyagwo kuma harĩ nyina wa mwana tondũ kũringana na ũthuthuria kana na ũrĩa ũhoro wa igĩrĩrĩki nĩ atĩ nyina wa mwana nĩ ũkoragwo na almost 100% ya ũrĩa mwana ũcio ahana. Tondũ tũkwĩragwo ithe ndũngĩmenya kana ũrĩa nĩ ithe wa mwana tondũ ithe wa mwana nĩ nyina ũkĩoĩ. Rĩngĩ mũrĩkwo ihinda rĩigana atĩa mbere ya ciumĩte? Twerwo DNA kuma ũmũthĩ kuma kuoywo samples, na thutha wa kuoywo samples rũciũ makona ũhoro wa gũicagũrania rĩu tondũ magĩcioya ciothe ũmũthĩ maicagũranie macibange wega, then mũthenya wa wetatũ gũgakorwo na ũhoro wa postmortem kũhĩtũkĩra mũthuthuria wa kana pathologist wa thirikari, na twerwo na ithuĩ aciari mũndũ ũngĩona ndakũiganĩra na postmortem ĩrĩa ĩgwĩkwo mũthenya ũcio no athiĩ ethe pathologist wake kana ona ithuĩ no tũngane kana tũnyitane tũrehe pathologist witũ akorwo ho ũthuthuria ũcio gwĩkwo angĩkorwo tũtikũiganĩra na ũrĩa ũgwĩkwo nĩ wa thirikari. Kuma hau after ũthuthuria wekwo twerwo nĩ tũgweterera kwa ihinda matiragwo nĩ ihinda rĩigana atĩa no nĩ wacoka mauga no rĩkinyie nginya ta mweri ũmwe tũgĩcoka gũkorwo na ũhoro wa kũhurukia ciana citũ.